Thutha wa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate kuongerereka guothe bũrũri-inĩ, makĩria kũrĩ andũ ethĩ arĩa marakinyithia thirikari na twara nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, rũhonge rwa gũthuthuria ũruti wa wĩra wa maabitha a borithi IPOA nĩ maugĩte nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wa ciĩko ici. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA Isaac Hassan augĩte nĩ mamũkĩrĩre riboti cia kũnyitwo kĩa hinya kwa anake arĩa nĩ Peter Mũteti, Billy Mwangi, Bernard Kavuri na ũngĩ ũmwe ũrĩa ũtarĩ ũrakũrĩkana. Igũrũ waguo Hassan augĩte kumana na ciĩko ici, maabitha a IPOA nĩ macerete Uthiru, Ngong'u na Embu kũrĩa ciĩko ici irerĩkana kũhanĩka nĩguo kwambĩka ũthuthuria na oho kwaranĩria na bamĩrĩ cia andũ arĩa manyitirwo mĩgwate, gũkũ makĩrĩra Kenya gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho kũrĩ maabitha a borithi arĩa makuoneka nĩ magararĩte watho. Maya mokĩte o rĩrĩ ĩraringa thikũ ya gatano kuma rĩrĩa Mũteti na Mwangi manyitirwo mĩgwate, gũkũ Kavuri arĩ thikũ ya kana na ndarĩonekana. Ona thengia wa ciĩranĩro ici, bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Nandi ĩrakaya kumana na kũra kwa ariũ ao erĩ arĩa morĩte na njĩra ĩna kĩriga. Gideon Kibet ũrĩa ũĩkaine ta Kibet Bull nenda-inĩ, akĩhũthĩra nenda-inĩ ciake gũkĩrĩra thirikari, orire mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Waka communicate akasema ashapanda gari anarudi Kikuyu na hakufika. Since then akajaribu by 9 PM yesterday anajaribu kumpigia, tunajaribu pia hadi saa hii tunajaribu kupiga masimu offline, hapatikani, no communication, hatupati any communication. Family yake ĩrĩa twaranĩirie na njĩra ya thimũ yugĩte thimũ cia aya erĩ nĩ horu na gũkinyanagĩria na rĩu erĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ, gũkũ magĩkũĩra kũnyitwo gwa Kibet nĩ kũrakuruhana na ndũmĩrĩri ciake nenda-inĩ cia X. It's related because I think Kibet hakuwa anakuja Nairobi sana. Alikuwa anasema he save on the other side because alikuwa anaona because anapost some things online yenye criticizing government inaweza mfanya maybe akuwa arrested or abducted. Ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria kũrĩ andũ ethĩ. Kĩũria kĩa nũ ũranyitana mĩgwate gĩkĩaga anja, na oroho andũ ethĩ makĩaga harĩa mangĩcorera mũkururo wa wĩyathi wa kwĩyaria na wa kũhũthĩra wĩyathi ũyũ na njĩra njũru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.